kabisa. Uhoro munene tukiri naguo ni ati muini wi gatũ gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ njĩtĩkĩria ngwĩre ni uhoro munene. Ĩno ni nyarari, ũyũ ni mweri ũrĩ kĩmakia, mwana ũyũ ni atendera. Ũyũ ainaga nyĩmbo cia kũinĩra mwathani, rĩtwa rĩake nĩ Mary Lincon. Rĩu kwĩna ndeto ciumĩrĩte nĩ irathiĩ mũno ta mwaki wa gĩthaka kũrĩa nenda-inĩ atĩ nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mũraũ mwerũ kuma kwĩ MCA ũmwe Kiambu County ũrĩa ũkoretwo amũproposeire na nĩ merĩgĩrĩirwo gũkorwo magĩtonya kĩhiko-inĩ kĩerũ thutha wa mũndũ gwĩtwo Mary Lincon gũkorwo matigana na mũthuri wake Njogu wa Njoroge na Nyawĩra. Ici ti ciugo cia professor, ĩyo nĩ disclaimer. Ũhoro ũyũ ndaruta kũ? Andũ megwĩtwo Kenya Daily Post arĩa makoragwo kũrĩa gwa Facebook nĩo makoretwo magĩtheremia ũhoro ũyũ, arĩa marandĩkire rũrenda-inĩ rwao ũũ nĩ ngũthoma kuhĩrĩria wĩigũ wa matha. Mary Lincon acquires a new car after her ex-husband Njogu wa Njoroge repossessed a Lexus SUV that he had gifted her. She is reportedly dating a Kiambu MCA. Aya nĩ andũ megwĩtwo The Kenyan Daily Post magĩtũhe ũhoro atĩ mũndũ ũgwĩtwo Mary Lincon nĩ ekorirwo agĩtio Ngari, etirio Ngari thutha wa mbica ciake embafu gũkorwo igĩtherema na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa nenda-inĩ, na thutha ũcio mũthuri wake gũkorwo akĩmũtunya Ngari arĩkĩtie gũkorwo amũheta kĩheo, na thutha wa kũmũtunya na gũtigana Mary Lincon arauga ndegũthiĩ magũrũ rĩngĩ, na rĩu nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra kĩheo kĩerũ kĩa Ngari kuma kwĩ MCA ũmwe gũkũ Kiambu County kũringana na andũ aya megwĩtwo The Kenya Daily Post. Ndiũĩ we ũhoro ũcio ũrawoya atĩa, tũtigũtua cira, reke tuge Mary Lincon nĩwe mũũgĩ, tinda hau ũkiuga we mũhonoku, nĩwe mũũgĩ onawe. Ndigũkĩria hau tĩtagwo professor wa Mehebe QBE qualified by experience, harĩa ngwĩraga nĩ ũhoro mũnene, no wega ngũthingate na ngũthing'ĩrĩrie, no wega ũtũsubscribe ũhoro ũcio wa kũrĩka na gũshare. Turauga nĩ ngatho na tũgakinyĩrĩria, no nginya mũtwarĩri.